Agĩtongoria mĩhang'o ĩno ya kũhanda mĩtĩ mũtitũ-inĩ wa Nemengĩiũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Narok ya mũhuro, Minista Soipan Tuya nĩarutĩte mũkana kũrĩ arĩa manjĩtie gũtema mĩtĩ makĩria ya kĩmerera, akiuga mũingĩ wa gũkũ ũkoretwo ũgitĩrĩte mũtitũ ũyũ mĩaka mĩingĩ na ndũrĩ wahutio nĩ mũndũ. Is to make sure that we don't have any unscrupulous plans coming from, it doesn't matter who you are or where you're coming from. We know there are people who are preying on the lands here in Loita. We have some species which are CITES protected species. And we know there are people who are targeting to come in with the community members getting their titles to take away the species. They go and make billions of monies out there and they leave the communities poor. My role as a champion here is to make sure that will not happen. Augĩte erutĩire gũtigĩrĩra mũtitũ ũyũ nĩ wagitĩrwo kuona nĩ erutĩire gũkorwo arĩ barũthi waguo ũndũ ũmwe umĩte kaunti-inĩ ĩno na nĩkĩo natigĩrĩire mbirarũ cia KDF nĩcio imwe cia kũhanda mĩtĩ nginya kũrekia mbegũ na ndege nĩguo mũtitũ ũyũ ũcokie riri waguo. So I stand here as a champion for Enaiminenkio Forest, enlisted by the Ministry of Environment, Climate Change and Forestry to support in the conservation efforts as directed by His Excellency the President. Na kũria mũingĩ wa Rũita ndũkagerie gũthũkangia mĩtĩ mwena ũyũ ĩndĩ metĩkĩre kũhanda mĩtĩ na kuga nĩ manyitanĩire na mwandĩki mũkaru Gĩtonga Mũgambi hamwe na University ya Masai Mara gũtigĩrĩra marĩa matũrigicĩirie nĩ magitĩrwo. Instead of clearing all the trees from your forest, we are going to work together to make sure that we do zoning even in our own farms, but conserve the tree cover, conserve the forests that are around us. Katika county, Narok County ni 447 million trees kwa miaka 10 na saa hii tumemaliza miaka 3. Ni kusema Narok kwa kila mwaka tunatakiwa tupande 44 million trees. I want to welcome collaboration that we have started with KDF, Madam CS. Them I'm putting up a team which is going to work on greening Narok town, and they say that we should not leave them out. So I welcome that collaboration between us and the KDF. We would like to work for the conservation of the environment around Narok County. Kuga ministry yake ĩhandĩte mĩtĩ makĩria ma mirioni 160 na mwaka marĩhandaga mirioni 50 kaunti iria macagũrĩte. KDF has done over 160 million trees since the tree growing program began. And we are very confident that we will be able to meet our quota. Various forests in the country that have been allocated to the Ministry of Defense and KDF in Nakuru County, Isiolo County and Samburu. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma mũtitũ-inĩ wa Nemengĩiũ kaunti-inĩ ya Narok, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanyoike wa Mbũgua.